ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ o tũrĩa tũkũmwĩrĩte kĩgeranio gĩa form 4 nĩ hingo kĩrarekererio na ngwĩciria Gathoni wanjĩhia etayarĩ mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ kũnene agĩtwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kĩgeranio gĩa form 4 nĩ hingo gĩgũkorwo gĩkĩrekererio mũrĩega please arĩriai baba tondũ augaga gwĩkĩra mũbuto mũirĩtu gwĩkĩra mũbuto nĩ ũru nĩguo arauga ũyũ ũngĩ akauga njikaraga kwa guka na cũcũ kanitha no nginyagia njikare harĩa maranyona gũthiĩ shopping harĩa center ni ngumu sana what will I do akauga and these are the songs most of the youth love na they want to do what they see on those songs nyimbo iria marona maundu megie sex maundu megie drugs na maundu megie maundu maria marathi na mbere na gwika this is a wonderful show well done when they go wrong let them take responsibility do not correct wrong with a wrong for example if a girl gets pregnant let them nurture the pregnancy and also take care of their baby by parents supporting them but do not support them in abortions because agithina bena kuga ni undu takiri mwega kimuri I'm a youth and I'm very stressed my parents do not trust me ate ndangithie kundu atekũrio athiĩ nau na athiĩ gwĩka atĩa ndangĩthiĩ kũndũ atanengeretwo kabratha gake karĩa kanini matwarane nako o kũrĩa athiĩ nĩguo nĩko kae na nĩko kae na nĩko karĩheana riboti ũrĩa ũkũrathiĩ nĩ ndona Kate Mutush akauga tabarĩra njega niĩ ndĩ cũcũ my experience nĩ atĩ tũrĩ ihinda rĩrĩa rĩtagwo ituĩka youth turn in between good and high life no reke aciari batige gũtuĩka too protective on youth let youth be youth keep eyes and ears open moderate parental guidance and direction is crucial no youth nĩ rekwo socialize na rika rĩao ũguo ti kuga no nginya makorwo magĩka maũndũ marĩa moru ngatho nyingĩ mũno Kate Mutush na tureho njenga ukimenye results ikiuma ciana igũkorwo ikiheo mieke ni Kenya Universities and College Central Placement Service okay kioima ugaplacewo kuringana na grade yako Kenya Universities and College Central Placement Service iyo nio ya replace Joint Admission Board na kuria kugikanwa andu aciari maturaga maumite maratathi thutha riu mwe haha ndiyo kana wakigereire ho ciana riu freedom wekuo kwina cirari cia form cia class 8 cio no tutigae nacio cire kuraya to ni gwithie form 1 haha na hwatia itokwa tukaru ni generation yanyu mukire mawira-ini nacio cinacio kigeranio ni kioima twerekeire kunyitanira na Gathoni wanjĩhia kigeranio riu kiume life wĩre yake harĩ nacio iria irarĩ thĩinĩ wa gĩthomo ũngĩmatara atĩa tondũ we ndona ta wĩ kweri wanakorwo ho na rĩu wĩ kũndũ kũngĩ okay o ta ũrĩa ngwamba kuongerera ũrĩa pastor ugire that pressure yanjagĩrĩria mũciĩ rĩngĩ hena kazi no compare nake mũciĩ wa kwĩrwo atĩ ng'ania nĩ arahetũkire kĩgerio mũno gũgũkĩra na hatire ukamuciaria kageria gukuhuthia in a way that hatire undu ungi ungika like ni wagwire kigerio and that is it ugakinya to next and ginya kwina ciari macokerithagia ciana cukuru ugakora ginya nero no ginya acokere no menye ku ni go kill self esteem ya mwana tondu korwo ni agwa that doesn't mean that it's the end of life kwina life igi after that no ginya mu encourage atige kumuhe pressure no ya kumuonia that wewe failure hatire na kundu kungi ungithie no ginya mu encourage amuonie there is life after this na riu at least ni kurokire curriculum jero ya ku embrace ginya maundu mari andu mekaga na moko riu tiga mari ati no ginya uthie notire rakiambiriirie wanu nathari megũcoka nathari kana wanu no as in bado kwina
kwina andu aria wonaga nginya magioka makiga kundu media-ini and all that ukigwa makiuga wira wake rutagira na moko ni athondekaga mariri ni carpenter na kito nginya akorwo ati ni athire university agitweka ndagitari agitweka engineer no ethome no efundithie we mwenyewe kana atwaro atindikwo hanini na atwike mundu in the society yule nake kuhituka nake jenga akenuke akenereruke riu ni agimara ndare na ndekwenda kurio ona gukiria ciria re mego go spoil like celebration like ni ahetoka kigerio kwao riu rori nginya ragarurira hau gate-ini ukai kuheo na wite na riu mwana uyu akerwo na we wite mabeshte maku ni ku enjoy like ni gukena agakena nake mwana uyu akoni weterere celebration celebrateagwo na njohi koguo hingo ciothe ukagĩa na birthday ya mwana no njohi no kerwo we invite nginya mabeshte maku na kila kindu na woka riu no kuheo o mundu wothe no kuheo yes kuma ciari nginya arata he groove na most especially groove ino iratwariria ukauga atiriri aki what should I do if your father doesn't love you ameishi kunitusi for the last 5 years ukauga I'm a youth and I'm very stressed if my mom happens to see me na kijana matusi mingi huwa ninatusiwa uyu ginacha kauga atiriri morning kimuri ndeithia itondu aciari akwa matienda kuona gicera kana gicererwo na ingionekana kana njiguikane nyuma na kamwana handu ona mundu tuthomaga nake numagwo nginya gugakea no iguo uyu nginake arauga maikaraga na cuwe na gukawe no na kanitha-ini maindaga guikara handu maramuona ati ona atai na mawanu make ni akota kuona ni wo akuga ona nduka-ini guthie mungetho ni mathina ciana ici gukura cihana ate egukura enaka ona iviti keho na muthenya uria akonaga chance ga kuma muci athie handu ri niguo agathie kumenya niki giki ngiragio kuona na umenya of course ena pressure tondu ena mabeshte mamwiraga nja kuhana uu na guikarite uu na tondu hani aragirio ri agakorwo the worst tondu riria kauma agathi ku experience everything ata experience riria time yake ya ku experience nikio koraga riu nginya muthuri ni munene ni muthuri no maundu maria areka ri ni maundu maria agirirwo ni gwika ena miaka 17 mundu wa 40 urenja muhuku mundu wa 40 ni aratengerania na kairetu kanini tondu ihinda riria agirirwo ni gutengeria kairetu ri niguo mamu wa mugiririe niguo cucu wa ikaraga kanitha akamucuthiriria hari araikara tondu time kwina time iria ya okay ungikorwo wina muiretu ndugu nake that doesn't mean that no nginya mukorwo ni mura have sex kwina muiretu ni mwaranagiria muka exchange no riu angikorwo wonagwo na muiretu ukahurwo ukerwo ciugo njuru na kimuthenya uria kauma ni ukenda kumenya beyond ona kwaraniria yes tuma hari hati na he andu marauga matinanyita wai wega uria yani yani there is hena kindu marasa kuririria gwika marerireria yani leta wa yani the outgoing gwiciria point hiyo ni I cannot even overemphasize it o mundu ni aroiga ni ona dietikagirio ni ona idionwo na you they are under pressure na letter T they are trying out young people are ever trying out kugeria maundu ni kugeria na ni gwenda kwariria ona aciari acio ate wona mwana waku akiaria na mwanake kana kairetu ati umurumaga gugakea ni undu uri andikitie kuona mundu ndonaga andu angi uria mari onaga andu uria we ari tacokera uriki nduonaga andu uria mari wonaga andu uria we uri tariu he mundu utangikara na kairetu gathaka u haha nage gukaikia miraini mistari ni riu akuona muikarite nako eciragia we no miraini urai riu kwina aciari riria o mari yuthi mona no uona kijana ngiri abunjagirwo nginya mabebe-ini riu ona no cio bakiakire ari machuaras ni kuri mari slow riria ari miaka iyo we oi mundu kontiri utungi mungirana na mwanake riu ona muiretu wake kana kijana wake na muiretu kana na mwanake agatua cira na akau conclude na agaruta judgment tondu niwe ureyona areyona we uri ari
no nĩ wega ingĩra aciari arĩa maratwĩrorera youth nĩ mendete kũgeria maũndũ maingĩ mũno ta rĩu niĩ ndĩ form 2 nĩ ndekĩrirwo chocha mũno ndĩ kũrĩa Kanunga nĩ imwana nĩ ndarĩ mũkari mũno kũ dance skijire mayangai we ũngĩkinya ngoguo kũrĩa Florida we twĩrĩtu tuothe tũngĩinũka tũkiugaga mũndũ nĩwe kũrĩa F2 nĩ kũrĩa F2 ngĩtũra ndegete njagĩte gũthiĩ no ngĩigua atĩrĩrĩ nĩ kĩ gĩkĩ we ngiuga atĩrĩrĩ kethiĩ njigua ũrĩa hokaga rĩu form 2 ndĩ form 2 ngĩthiĩ F2 ngĩkora nĩ kũiyũre ngĩrwo hata usijali twende Nyanza heko ngĩgwetagwo Nyanza kwa DJ wetagwo DJ Lastborn ngĩgĩtwarwo Nyanza rĩu niĩ ndathire Nyanza ndendaga rĩu kũrĩa thiĩ ndĩ itũrũre nyinũke na kĩ na kamundu ni andũ mainũke makiugaga mũndũ nĩ niĩ no rĩrĩa ndaingĩrire rĩ jam session ĩno rĩ ngĩkorwo na thitima nĩ horie kwĩna kaũtheri keho karĩza gathiũrũrũkaga ũguo nĩ nduma-inĩ arabu gũkinyanĩtwo rĩu ndarigagwo atĩ ona ndũngĩ dance rĩu ithuothe twa dancaga ũguo woete kĩara igũrũ mũndũ ainaga na kĩara ta itimũ ni ũguo kauga I will be iron like a lion kĩara ũguo tondũ rĩu wageria kwĩikia ũguo ũkahutia mbembe yene ũgakobongwo kĩmwana kĩa form 2 ni rĩu ngagwĩciria Ravia nĩ Ngai nĩakũrutĩte kũraya nĩwona outgoing rĩu jam session harĩa yathirĩire rĩ tondũ yathiraga thaa igĩrĩ o cia hwainĩ nĩ ũtukũ kana nĩ gũgĩkĩa yanjagia thaa inyanya ĩgathira thaa igĩrĩ rĩu reke nguire ngĩikũrũka ũguo tũ stairs nona nyuma nduma-inĩ na kĩnanda mbu na andũ mekũnyuaga bangi rĩu gatogo kahanaga haha rĩera-inĩ ũguo karũgamĩte ũguo tondũ gũtirĩ nginya ndirica kahana itu rĩu tũkiuma ũguo rĩ rĩu ũrauma handũ ũrauma nja yani kwĩna rĩera ũguo gachange kau ka rĩera thigari nacio cia Central Police Station ciokĩte na Land Cruiser cigapaki hau mũrango-inĩ wa Nyanza cigacoka igekĩra tũrũbaũ stairs-inĩ rĩu waumaga waikũrũka stairs ũguo gũkora ũgerete igũrũ wa tũrũbaũ wĩingĩrĩte Land Cruiser-inĩ reke ngwĩre ndauma ũguo ngĩkora ndaingĩrio Land Cruiser rĩ ngĩcoka ihenya ndiaumire kũu nginya gũgĩkĩa ndetigĩrĩte kũnyitwo mũno niĩ ndingĩaumire ndararire kũ rĩu rĩ ndũrĩ kĩndũ ndũranyua itĩ nĩ cia arĩa maranyua na mena mbembe niĩ ndirĩ ndateceka ũguo maica makwa kuma mũthenya ũcio ndirĩ ndacoka kĩrabu rĩngĩ outgoing me I was trying out I was just trying rĩu tanjĩra korwo mathe nĩ amenyire na mathe tanjĩra korwo nĩ amenyire nyuma Nyanza atũre anumaga anduagĩra cira ndĩ mũremi ndĩ mũru ona aigua nĩ ndauma ũguo akanyita I mean angĩanduagĩra cira on the wrong perspective tondũ niĩ no kũgeria ndagera you are trying out I was just trying nĩ tũgũkahe na tũtanathi hau reke twambe tũguthũke gwĩ Gathoni wanjihia Gathoni rũcinĩ rwega mũthenya ũmũthĩ nĩ kĩgeranio nĩ tũrakĩrwo nĩ gũkiuma kĩrauma na nĩ hingo kĩrakĩrekererio kũhana atĩa mwena ũcio nĩ tũgũkĩaranĩria na Gathoni kahinda gatarĩ kũnene tũrĩ ho ũguo aroiga nĩ trying out nĩ sawa rĩu koguo tũikare ũguo mathiĩ meke maũndũ marĩa megwĩka tu nĩ rĩ harĩ kinya handũ nĩ weragwo ũũ no ũkĩrega wa regret nĩ ũrĩcokagĩrĩria ũ ũgũcokererio mũciari na nĩho tũiga atĩrĩrĩ mwana akĩrekwo athiĩ a try out nĩ ambe agaidwo nĩ akorwo na guidance nĩ akorwo na rĩrĩ na closer observation na tũcoka tũrikanicie rĩu angĩaumagaririo nĩ nyina athiĩ Nyanza let me tell you something no reke ngwĩre andũ othe anini rĩ matiendaga maũndũ mothe for instance ugakora maũndũ marĩa makũinterestaga wĩ mũnini rĩ maybe nĩ rwĩmbo rũu ugakora ũngĩ nĩ njohi ugakora ũngĩ nĩ anake no ũngĩ atangiuma athiagerie ũmenye nĩ kĩĩ kĩramũ interest no ũtũre ũmũgaidaga njohi thĩna wake ti hau rĩu rĩ hĩndĩ ĩno wamũreka auma ũguo rĩ
niguo ukumenya atiriri kamundu gaka ri angakona andu magitoga ri hena kaundu kabihave riu ukambia kumuguide na njira iriku ukamenya uramuguide hana ukamenya uyu wakwa angitigwo na tumwana ni kuguruka agurukaga riu ukamukamata ukambia kumwira riu ri noe mwiri waku hatiri handu hena expiry date hatiri handu harathuka riu no nginya umenye gukinyira riu ukamenya ukumuteithia atia no utangi mu release uguo wone kiria ekugeria no mumis guide kana uture hau ni muraiko kora tondu guturo mwira ndukana nywe vadi no we ona ndamiendete we ona ndari ro ona ngetigwo nayo ndangehutia kana uture mwira ndukana nywe njohi no no ngemetiga hau we ona ndangehutia no bata wake we ni kairetu gakuhituka uguo hau ni hwari ndungemenya kuhituka uguo riu hindi no arageria uguo tu maundu ri ni ukuona niki kiu muno arageria niki arageria ta riu nie diageragia maundu ta ma diare no horo wa iritu tondu ndare na low self esteem atata ndare na low self esteem wathiaga kuina wirihirie wethaga ndungi riu kuria rwimbo-ini hatakire kiria tabotigani kegunie kairetu kage kega muno ka gegwitwo Gathoni uhatihia geke mwena wa kuria Gathoni rucini rwega muno ni njui ni ngukorwo ngiko introduce kwe mundu gwitwo Raffian no tutana kinya hau ri twire atiriri kuhana atia kuria twero igeranio ni hingo cirarekerio cia form 4 Thengio muno Michael Njenga na kwa ihinda riri ndi haha nja wa ceceni ya kanjũ nene ya igeranio guku bururi-ini NEC no kwa ihinda riri minister wa githomo hamwe na maabitha angi anene ruhonge-ini rwa githomo mari thiini wa thingira wa iregi hamwe na mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta kuu nikuo meguthie gutariria President uria igeranio cikoretwo ikimakwo uria arutwo kana uria arutwo grade iria mari nacio na maundu maria meyumiritie ihinda-ini riu ria kigeranio na kuma hau niguo megukorwo magioka haha turatanya gukinyeri ihinda ria thaa 7 ni megukorwo mokite haha kurekereria moimirira ma arutwo 699 aria marekire kigeranio kiria kirathirire mweri muhituku gia KCSE mwaka wa 2018 na thiini wa kigeranio giki mamwe ma maundu maria marakorirwo makiyumiria ni ati arutani ni marakorirwo makinegena amwe ceceni-ini iria marakorirwo makimakira igeranio ici makauga maigitwo na njira itari njega no ni maundu TSC iguthie na mbere iraugire iguthie na mbere na kwaririria nigetha gutigirira arimu makimaka igeranio ici ni makorwo makiigwo na njira njega o hamwe na maundu mangi maria mareyumiririe hindi ria kigeranio giki kirekagwo ni kurari na riboti ati hari chemical yahuthirirwo kigeranio-ini gia chemistry kiria gitagwo gia practical iria andu mohomwe wa andu maraugaga chemical icio itikoretwo ikihuthirwo ni arutwo na kuri na arutwo magurarire no ni riboti tuonire ministry ya githomo ikiuga matingirehera arutwo kindu matageretie na koguo riboti icio igikorwo igikinya hau o hamwe ni kurari na maundu megie muihuro kundu kumwe icigo-ini imwe cia bururi no ministry ni irakorirwo ikihuthira ndege cia ibiririki gukorwo igikinyia igeranio icio kuu koguo ihinda-ini riu riothe ria kigeranio ministry ya githomo ni iratigiriire ati arutwo othe aria meyandikithĩtie gukorwo magika kigeranio giki ni makorwo magika kigeranio giki na njira njagĩrĩru na koguo tugukorwo tugitanya kuona rita riri arutwo mekĩte atia mwaka muhituku mwaka wa 2018 arutwo 90,000 nio mari na grade ya C+ guthie na iguru neno ni grade iria miaka igana na yukite gukinyeria mwaka wa 2019 arutwo aria othe manyita grade ya C+ ni makoretwo makiheo mieke cukuru-ini cia university kana magakorwo makirugamirirwo kimarihi ni thirikari na koguo muthenya wa muthenya tugukorwo tukiona hihi namba ino ithiete atia kana namba ino ni ongererekete kana namba ino ni ithiete thi oho mwaka muhituku ni twari na riboti cia arutwo 3,000 aria makanjĩirwo igeranio ciao ni undu wa kunyitikana hihi na thimu kana cukuru cia gukorwo ikihutanio na wici wa igeranio mwaka uyu ici ni riboti ithiete na mbere na kunyiha o uria ministry ya githomo irathie na mbere ikinyitagia mucibi thiini wa bara ino ya kurua na wici wa igeranio koguo nitugukorwo tukiona mwaka uyu hihi kana ni kurari na riboti o ciothe
kigeranio giki gikiambiriria nitwaiguire minister Magoho akiuga hari na cukuru 300 ciramurikitwo muno tondu ni ikoretwo na cieko icio cia wici wa kigeranio na gutuika ndacigwetire koguo nitugukorwo tukiona kana hihi gukorwo mari maitho na gukorwo mamenyete cukuru ici mbere ya igeranio kwambiriria ni maundu mariku mekire na maundu macio marakorirwo magiteithia atia ici igeranio ici cia mwaka uyu iramakirwo ni arutani 26 na ni cirarikire kiumia kihituku na kuma hindi yo maabitha ya ministry ya githomo makoretwo magicokaniriria makiiganania maxi na nigetha muthenya wa umuthi Kenya kana arutwo aria marekire kigeranio giki makorwo makiamukira moimirira mao. Ngatho nyingĩ mũno Gathoni Wanjihia nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo nawe thĩinĩ wa mĩtambũrũko ya mohoro maitũ na nĩ ndikĩũĩ no tũgũkĩnyitanĩra ona minister wa githomo arĩkia gũkinya harĩa ũrĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Gathoni Wanjihia na ndakĩmwa tuma no na tũrĩ ona irĩtu wega mũno gũkũ ndũkeyagie muciĩ wotu ndũkeyagie nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ndenda tũrĩkie na T nĩ trying out na ĩno ya mũico H. They are very hopeful. Young people are hopeful. Nonaga ona mũndũ we mũrĩu okaga arĩtwo atake ona ndarona kĩhuti gĩthĩ agakwĩra no mino ngagwakĩra we no ngagũtwara rũraya na nyuĩte munju ni agacoka arĩkia koria irio cieha irio ndĩ mũndũ ũyũ ũgagwakĩra rĩ na gũtwara rũraya nĩ mũhũtu. Young people are very hopeful. Na ngĩ toguo mrembo kugaga haha rĩ to nginya ona mũndũ agĩe ĩyo kuna matalent ta he cukuru thomithagia etagwo Talanta Institute mateithagia andũ arĩa mena talent kwa Mũkoma Paul mũrata wakwa mũno nĩ ndĩmathomithagia kĩrathi gĩtwĩtaga more than a student na ũguo na noguo ingĩrona andũ arĩa marerorera na mekuamũkĩra igerio ciao. Education ti kĩrĩa ũnyitaga mũico is who you became in the process. Education is not what you get at the end, is who you become in the process. No ndũkũmera matigagĩthome gũthoma mathome no rĩrĩ ono gĩthoma ũgĩe grade, don't miss out ono gũkorwo mũrata mwega gũkorwo mũndũ responsible kwĩrora na maũndũ mahana ũguo ukorwo mũndũ holistic ni to gũtengerania tu na ũcoke ũtuĩke ũgĩe maratathi-inĩ ũgĩe mũtũrĩre-inĩ. Asante tukĩrĩkia mwĩhoko wa mbere tuge atĩrĩrĩ tũtigũtindĩkĩrĩria ningĩ aciari mũno tuge nĩo mabĩrĩte nĩ tondũ wa kwaga kũrekereria ciana. Tuge atĩrĩrĩ ona inyuĩ ciana kana yuthi aitũ rĩ nĩ mũrenda mũtrustwo inyuĩ nĩ mwambĩte gwĩ trust tondũ wa mbere harĩa tũkinyĩte kwaria ma ndũngĩ trust mũndũ ndũngĩ trust mwana atĩ ũmwĩre thiĩ keca nĩ ũgoka rũciũ wĩ mũgima. Mũciari wa thikũ ici harĩa tũkinyĩte na matukũ marĩa tũrĩ tũtingĩ trust koguo nĩ matige kuga atĩ matira trustwo amba wĩ trust tondũ trust yambagĩrĩria na niĩ wĩ trust nake nĩ ekũhota gwĩka atĩa gũgũtura tondũ ndĩragũtũmire nduka ndĩrakora nĩ ndagĩka 5 na ũracoka tũrathiĩ kanitha na tũrainũkania koguo ũrambia kũ create that trust koguo at the end of the day niĩ nĩ ndĩhotaga gũgũtrust nĩ tondũ ndacoka uguo tondũ he mũndũ ũkũrĩtie ũguo koguo aciari matige gũtindĩkĩrĩria atĩ nĩo mabĩrĩte na nĩo magĩte gwĩka atĩ njoke njuge atĩrĩrĩ hau hakuga youth nĩ hopeful it is very true no rĩgiuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ matuĩke hope nĩ magĩe na hope tondũ majority of them they have become so hopeless matirĩ na nĩkĩo maranyua matirĩ na ono akiuga nĩ gwaka rĩ ndaroiga tondũ o ahĩtũkie mahinda tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kĩrĩa anyuire because they have come hopeless koguo ingiuga nĩ atĩrĩrĩ youth let them become hopeful kũrĩ rũciũ tũtige kwamba gwĩtĩkia atĩ they have hope ũhoro ũrĩa wĩwa mane atĩ most of them they have lost hope no tũgakiuga na nĩ njugaga ũguo maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndoka haha atĩ kũrĩ ona mwĩhoko ona mũtĩ ũngĩtemwo gĩthuki kĩũme na kĩrĩo nĩ mũthũa na kĩoneke gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ngai ũyũ ũtũraga muoyo no ũyũ tũra celebrate ũyũ ũciarĩtwo ũyũ tũroigire nĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania no athundũre koguo there is hope. Asante tukĩrĩkia tukĩrĩkĩrĩria nĩ nguga atĩrĩrĩ ũrĩngĩra youth find yourself first before na mũciari waku atũmĩte akwĩrĩte kĩrĩa ũngĩtuĩka rĩ find yourself tarĩu the reason why Rafian mwamuonire rĩ it is because of what he has been doing no nginya ũkorwo you yourself without your parents
hatari na mundu ungi ati urio urorete we mwenyewe wiu wambe wimenye no nginya wambe wimenye na withondeke na witue mundu so that the society can embrace you thiku icio na riu ugwika kaundu wikire social media and then people will come looking for you to nginya ati gukorwo ati no nginya riria wathomire ukiuga gutire wira find yourself first abo menye ni atia ingika apart from uguo ndathire ngika engineering ri hena kaundu kangi nie mwenyewe ingika nditeithie if I find myself first so I would like to advise them find yourself first work very hard the society is cruel by the way gutire handu wetereire ati society nega go favor kuja gutire mundu umenyi na ori ogo gutire mundu the society is not your mother's place people will judge you andu ni megukuigirira maundu maingi and no one is there to rescue including your parents so it is yourself you and yourself niwe weji rescue and you be the person that you want to be the best version of you thank you wow thank you tuma na evangelist mugure kamura wa cemania na Reverend Furi umugeithie muno nigumugeithia na Reverend Doria I will mugeithie muno ninge Lafian Samuel Bugu twacokia muno ngatho wana mukoma umugeithie muno kumugeithia Margaret Mwaura twacokia ngatho thank you tukwambiriirie na ithagumia mathayo 1:23 na iroiga atiriri muiretu thingi ni akagia nda na ni agaciara mwana wa kahi nake mwana ucio agetwo Emmanuel na rĩo rĩtwa rĩu rĩgataũrwo nĩ kuga Ngai hamwe na ithuĩ hakwa Njenga igĩtua tũkorwo twĩ hamwe nawe hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kerĩ kũrĩ mũciari Njenga ingiuga ũũ gũtirĩ script ra mwana ũrĩa ũrona kwagĩrĩire reke gĩkorwo nĩ akauma nja ya ũhoro makorwo me maũndũ make no we no amwĩrire uria urona kwagĩrĩire ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ othe mũrĩkĩtie form 4 kĩgeranio kĩanyu nĩ gũkiuma kĩrakiuma kaingĩ rĩrĩa warĩ thukuru nĩ weragwo wokire gũkũ wĩ wika no kauma wĩ wika rĩu nĩ hingo reality nĩ hingo ĩragũkinyĩra atĩ ndokire magũkũ ndĩ wika na ndauma ndĩ wika na no nyende gũkwĩra kaũndũ kaugagwo na gĩthũngũ atĩ the outside of something is the inside of another nĩ wauma thukuru no waingira into the world itago dunia no waingira dunia the outside of something is the inside of another hingo ciothe ikaraga ukiririkanaga ati ukiuma thiini wa ikiro iria uhetwo ni aciari aku na aria makurigiceirie ni kuingira uraingira ikiro-ini na migendere ya andu angi na matarĩ tha nawe igũgũtwara kũ tago Michael Njenga mutindie thayo mongirore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.